Wikara mwega gutwika kirorerwa iroto nacio igagikinyanira gwitungumania na mihango yao muthenya irehaga minoga ni gikeno kiao mundu wothe kwigwatira cioneki ciake ukeririria mwisho ukegwatira ikinya gwa ikinya watirithania na murata wa ikuhi murata wina kioneki umiranu na uigerereki wa iguru uyo murata ti ungi tiga ni Diamond Property Merchant. Kambuni ya Diamond ni ikoretwo kiendia migunda kundu gutiganite kwa Kanyomba, guku kaunti ya Kiambu, kaunti ya Nairobi, kaunti cia Kajiado, kaunti cia Nakuru na kundu kungi kora gutiganite including na kaunti ya Mombasa. Na no tuguthi na mbere na kuruta wira utungata ucio gwaka manyumba mega ma guikara guthondeka kwendia migunda miega iri andu mangihota ona go speculate element speculation na makahota guthondeka mbeca ni tondu wa kura ihinda riria riagirire handu haria hagirire na thogora wagirire nikio twitagwo home of strategic land investment, meaning nduri hindi ukagura kindu guku wakinya kuo kore na mahiga manyeige meku urigagwo gwekate namo kana turi matwiho wakaroro gukari gwaka nikio geka nako hindi cio tokwenderia mugunda tukwenderia mugunda uria ungiguteithia gwika undu uria urenda gwika. Kwa Diamond Property Merchant ukegwatira mothe megie ng'undu na uikaro makiria ma meririria maku ugatarwo ukanorwo na ukanyitwo guoko okinya ugakihumuka ukuhuthiria wira na gitangiko mena miaka mingi ya uigiririki magitungatira Kenya uguo onawe wiigwe wi moko-ini mega. Kwina andu ingi muno manoka ofici-ini ino mena gikeno muno mari na ngatho muno kuri Ngai mwene hinya wothe ni tondu ni mari na matanya ma kwigurira broti na ni mathiete kundu kungi na magate mbeca ciao no moka guku makiamukira taito yao angi moya moko guku ofici-ini ino maroretie kuri mwene hinya makaga iguru ni rihokeku na ni ngugora uguo iguru ni rihokeku na nikio tukenagira wira turutaga kundu guku. Diamond Property Merchants mena kioneki kinene na no marathi na mbere na gukiandandura nikio wina uma mafataro maku ma mundu kiumbe na tambururi ni marore kona matongoretio ni umenyo ati ng'undu ni thahabu ya kwihonia kugacira ona gukuria bururi. Genere muno ukorwo ati thabari itu ta kambuni ya Diamond ni korwo njega muno tuhote guthina gwaka project njega muno ngoro ni project ira tunacio kora Kamuru apartment njega muno twakite thiini wa Kiambu Road, Lavington na project ingi nyingi muno njega ira iroka thutha uyu guku bururi-ini twina project njega muno cia gusivu andu gwikara thiini wa nyumba njega na cina rera riega cia thogora wa thi nyumba icio nitukorwo tukiruguria project ino tukorwo tukiruguria project nene muno ya nyumba ta 5,000 hivi karibuni. Na niguo kumamenya makiria ona uria mekaga niguo gutigirira ni waiganira ramacerera na tigitheru hena gitumi kiiganiru gia kunyitanira nao kuri we wina kioneki na meririria ma kugia na uikaro mwega na wina riri. Turigo twaneruha hatire undu ungi tiga kugayo mucio wa Eden Park Gated Community riu hatire undu ungi na ruthingo ruru ni wira ati wacererwa makiria ndukanoige ndiagukunyeire. Wewe muguri wa broti haha ri ni maundu maingi muno tukoragwo tugwikiire ni tukoragwo tugwetheire approval cia andu metagwo NEMA tugwethagira approval cia gwaka cia county government ni tugwethagira approval cia National Construction Authority na ni tukoragwo turehete thitima kundu guku ni gukoragwo turehete mai barabara ni tukoragwo tuthondekete uguo ni kuga atiriri we hindi iria uroka thiini wa mwaka uri ona fundi ni tugukurekomendera ugakoragwo ati ni turaguhe andu meguteithia mwako ugakirwo uguo ni kuga atiriri we ndugutinda ukigiana na maundu maria magia mundu hindi iria aroka mwako-ini uhoro wa gutengenania na mafundi uhoro wa guka kuroraga wira
we uri ukago okorora haria mwaka waku ukijete no maundu maku ni maratwarithio wega na magatwarithio uria magirire na undu ungi wa bata muno ni gukorwo atiriri handu haria tukurehete tukoragwo tugucokaniriirie na andu angi mahana otawe andu mungikorania nao meciria na hakiri na ukorwo nginya ugithie na mbere no gikuria makiria ya haria ukinyite ndagika iyo ndutura ithiaga igere na nikio unyitaniri we umithio makiria mwako-ini wa nyumba ona uikaro bata munene ni kwehererio gitangiko kiria andu aingi managerera riria magwaka. He maundu maria mekirirwo na kinyi makiria ni Diamond Property Merchants ni uhoti wa kugura na gwaka niguo buy and build kuri we wiriragiria kugia na uikaro mwega. Buy and build de kuga atiriri we urakora nginya drawings na plan cia nyumba ciho no uthuraga iria gukenia na wacoka ugakinyitithania na mafundi na ugakorwo we ugiakirwo nyumba yaku. Wakinya Eden ugatwarwo ikinya gwa ikinya utaukirwo kanini na kanene. Aruti a wira maratariria muhanyano uyu tondu naguo wa maithori indukiragwo ti wa ruthiomi. Haha niho utaragirio mithemba yothe ya miako iria mitikiriku ona mabarabara mai thitima ugitiri na kiria giothe urabatara muturire-ini uyu. Gatagati-ini ka mucii wa Eden gugakwo bungalows nacio maisonette igathiururuka kurigania na ruthingo. Runyanjara ruru urona haha rutari kindu no ihinda inini tondu kioneki kianjia kurutithio wira gukugaruruka na gutuike mucii wa kirorerwa wina indo ciothe cia muturire mwega. Na niguo kwigwatira ona kuruma keki ino nawe tuma SMS na ritwa mugunda kuri namba 22 niyo 22002 na ni ugucokerio na ihenya umenyithio makiria na uteithio. Akoro wanerireria mucii muirigire guku ukuona thayo wa meciria ona ugitiri muiganiru ma. Ni undu wa uhotani uyu wa mwanya cikaro ingi igakofia njira ino. Mucii wa Ebenezer Gardens uria wi itura ria Joska County ya Machakos onaguo ni ritho na inioro kuma mucii wa Nairobi. Onaguo ni mucii ungi uria urakura ta ikunu ni undu uraguciriria andu ta uria ihua riega rigucagiriria njuki. Ngundu njega ina ukengi na kirorerwa iria irakuhe mucii wa uhoreru utangiona kungi. Guku nikuo turacemania na Dorothy Kinya Kirema, mutumia gatha wina kioneki na ucamba uria kuma oya ikinya kwigwatira uikaro wake ni ahotete kugia thayo makiria wake kiumbe na wa mucii wake wothe. Purchase your tracks today. Niliamua kununua ploti nijenge kwa sababu nilikuwa nimetembea kwa muda mrefu sana nikitafuta nyumba. Nilifanya kazi nikalipwa na nilikuwa nimekaa nikifikiria vile nitaweka watoto wangu mahali. Nikatafuta karibu mali mingi sana. Napata nyumba hainifurahishi. Napata nyumba ploti hainifurahishi, lakini wakati niliongea na watoto wangu wakawa wana marafiki hapa kwa Diamond.
nilikuwa nasoma na wengine, wakaniambia kuna mahali, mama, nimesikia kuna mahali kuna plot. Nikamwambia twendeni tuone. Tukakuja tukaangalia na tukapenda, hata wao wakapenda sana. The plots were big. Bei yao ya kujenga si juu, na materials mingi vile, si expensive vile, na ile agreement tumeweka nyumba inajengwa in those months na tuingie. Na hihi atilithania ake mamunyitete atia ona mbeca ciake hamwe na muciĩ wake. Ujumbe wangu kwa Diamond, ningewaambia wajaribu ku advertise tu kwa watu kabisa, kwa sababu vitu yao yote nimeona ikiwa sawa. Kujenga, the relationship they have with wako naye na client wao ni mzuri sana. I have nothing to complain. O hamwe na ciikaro cia Eden Park na Ebenezer Gardens, Diamond Property Merchants magakuharĩrĩria njĩra ingĩ hũthũ kwĩgwatĩra ũikaro nĩyo Ruiru East Plots. Nawe ukiendete kuigua ni wakenera tũindo twaku rĩ, Konza Greens nĩ mũciĩ na nuthu. Konza Greens ĩ hakuhĩ na reli ya kĩrĩu ya SGR, ona ũngĩgĩkinya ceceni ya mũgithi ũrĩ o nyũmba gwaku. Wĩ gũkũ nĩ wariganĩrwo nĩ kĩeha gĩtangĩko na ruo rwa jam ya barabara ya Mombasa Road ũgĩthiĩ mũciĩ wa Nairobi. Ario ahotani a mwaka wa 2016 a top 100 mid-sized companies, Diamond Property Merchants timaretĩra uhotani wa Isinya Base Bethany City Phases 1, 2 na 4 ya ũrĩmi wa wonjoria no ũrathiĩ na mbere kũhe makĩria ma andũ 3,000 gĩkeno na uhotani ũrĩmi-inĩ. Ici nĩ itugĩ cia bata iria ihandĩte Diamond Property Merchants okinya igatuĩka arata ehokeku wonjoria-inĩ wa ng'ũndũ, tondũ arĩa othe manoka gũkũ mainaga o rwĩmbo rwa ũhotani, umeranu, ũma na ũtorania wonjoria-inĩ. Na ũngĩyũria ũgũthura Diamond Property Merchants nĩkĩ, ũgacokerio. Diamond Property Merchants ina wĩigĩrĩrĩku wa kĩrathi kĩa igũrũ, tondũ tũkoretwo thĩinĩ wa thoko ĩno makĩria ya mĩaka 16 tũkĩruta wĩra ũyũ wa kwendia properties, na ũndũ ũrĩa ũtũkinyĩtie haha tũgakorwo atĩ nĩ tũhotete gwĩtiria nginya ihinda rĩrĩ nĩ gũkorwo atĩ customer ũrĩa warĩ namba ĩmwe rĩ nĩ aiganĩrire na kĩrĩa twamwendeirie na agĩtũrehera andũ angĩ, na andũ acio magĩtũrehera andũ angĩ, na customer acio magĩcoka rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Maũndũ marĩa mothe twĩkaga makoragwo me regulated, kana nĩ makoragwo mathũrimĩtwo nĩ honge mwanya mwanya ciothe cia thirikari, na gũtirĩ, na ithuĩ nĩ tũrĩhaga KRA magoti ũrĩa kwagĩrĩire, na gũtirĩ handũ ona hatũkoragwo na ũcuke thĩinĩ wa ũruti witũ wa mwĩra. Maũndũ maitũ mothe makoragwo me above board, nĩ maũndũ mega. O nawe tacerera wabici cia Diamond Property Merchants, mũrata mwĩhokeku, mũtĩrĩria wa ikuhĩ wonjoria-inĩ wa ng'ũndũ, iyo nawe ũkĩgethe kĩrĩa ũkũhanda. Tanya rĩakwa na wendi wakwa kũrĩ kambuni ya Diamond Property Merchants nĩ kũhingĩria mũingĩ na andũ a bũrũri wa Kenya wendi wao na kĩroto kĩao gĩa kũhota kwĩgũrĩra mũgũnda, kũhota kwĩgĩra nyũmba na kũhota kwĩgĩra gĩikaro kĩega kĩ handũ hega thĩinĩ wa gated community. Raingĩra harĩa estate-inĩ yake, gate yakorwo nĩ njĩkĩre kuo, arĩgĩra kuona ciana ciake akahurũka, tũtigĩtie recreation center ngona estate-inĩ o thĩinĩ kũrĩa ciana ciake irĩthakagĩra. Kĩu nĩkĩo kĩroto gitũ gĩa kuona Kenya magĩikara mena gĩkeno. Mandĩkĩre SMS kiugo mũgũnda kũrĩ namba 22 nĩyo 22002 na nĩ magũkwarĩria, magũtare na magũtĩrithie. Tiga gweterera kũgũra mũgũnda, wĩgwatĩre mũgũnda wanjie gũtuĩka mwene mũciĩ. Diamond Property Merchants, mũrata waku wa hakuhĩ thabarĩ-inĩ yaku ya kwĩgwatĩra mũciĩ kĩrorerwa. Diamond Property Merchants, your home of strategic land investments.